Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩrugũrĩtie mwako wa thoko ya kĩrĩu itũra-inĩ rĩa Gĩtwe gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte thoko ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo thitoo ya kũhehia magetha ma mĩgũnda matigathũke, kuona nĩ kũguna makĩria ma onjoria 200 na oho ĩkĩrwo nyũmba ya atumia ya kuongithĩria ciana na handũ ha kũrutĩra wĩra wa nenda, kuona kwĩna mĩeke ya mawĩra nginyagia mabũrũri ma nanja. No njokie ngatho na njĩre andũ a Gĩtwe, you chose Gĩtwe among the first thoko iria rĩu tũraka, na gavana nĩ twĩrĩte thoko ĩyo yanjio ndĩgakĩrie mĩeri 6, kwoguo nĩ njũĩ nĩ tũkũgeria na tũhote kũmeet deadline ĩyo na tũkũmĩaka ũguo huana harĩa mbica-inĩ ũguo mwaria. Ĩno thoko twamĩaka maũndũ maigana ona ingĩmwĩra. Wa mbere nĩ atĩ thĩinĩ wa thoko ĩno tũbangĩte endia a irio ici cia mĩgũnda mwĩna gĩikaro kĩanyu kĩega kĩbacĩrĩre handũ ũraiga irio ciaku itekurĩrwo, irio ciaku ona kũngĩthambio itigũka kũhũrwo nĩ maĩ marĩa mathambio ma gĩko, tondũ ũcigĩrĩire handũ hega. Wa kerĩ harĩ mwendia wa irio nĩ atĩ thoko ĩno thutha wa harĩa ũrenderia hena kĩrumu kĩnene mũno gĩtagwo cold storage, atĩ kwoguo ũngĩendia nyanya ciaku kana wendie thũkũma kana kĩrĩa kĩngĩ ciage gũthira ũmũthĩ, ũgũthiĩ hau thutha ũhingũrĩrwo cold storage ũige hau, to nĩ barafu wĩho, rũciũ rũcinĩ ũgakora ciĩ fresh. Onjoria oho nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, kũrĩa maugĩte thoko ĩno nĩ kũimbaimbia mĩhuko yao na kuongerera mĩeke ya mawĩra, na makoria thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera maabitha a rũhonge rwa ũrĩmi nĩguo kũhũra njeki wendia wa magetha mao. Ofisi ya agriculture yũke ĩtukane na ithuĩ gũkũ nĩgetha matũteithie. Thoko ĩyo ndĩgatuĩke ĩrĩendagia indo cia Kamae, indo cia Murang'a, indo cia Nyandarua, no na ithuĩ twĩna mĩgũnda. Koguo korwo nĩ tũgĩa na timu ĩgũkorwo gũkũ macinani, twĩna maĩ ma Rwabura irrigation project ĩrĩa tũtarĩ twakorwo nayo mbere, koguo na tũtirĩ na idea njega ũrĩa tũngĩka nayo. Na gũkũ turĩirwo, ndokire gũkũ ndĩna mĩaka 20 rĩrĩa ndambĩrĩirie kwendia thoko ĩno, nĩ turĩirwo mũno, turenda uge kuga na gwĩka, na nĩ tũrona nginya iria ciothe ũrathiĩ ũkiugaga nginya wĩteithie, nginya kũrĩa kũngĩ nĩ tũrona ũrĩa wothe ũrathiĩ ũgĩkaga. Ĩno reke tuĩke kĩonereria gĩa thoko ciothe, no twakĩre kũringana na ũguo coretwo, ona ithuĩ tũiguaga tũgĩtĩra gũkorwo ĩ gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.